Bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ atũgĩrĩtie rũhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ akiuga rũrĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria kĩhoto kũrĩ Akenya aingĩ arĩa marĩ na macira magoti-inĩ. Mĩario ĩno yũkĩte thikũ igĩrĩ thutha wa igoti rĩa gũcokia cira riko gũteanĩria kwĩhĩtithio gwa Professor Kithure Kindiki ta mũnini wa president nĩ gũkorwo watho ndwarũmĩrĩirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ihinda-inĩ rĩu Gachagua na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro nĩ mateanĩirie itua rĩa President William Ruto kwamũra kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩaka IEBC atekũmakuruhania, makiuga mũingĩ wa bũrũri nĩguo ũrĩ na hinya wa gũgacagũrĩra atongoria gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte, no kamĩtĩ ĩyo wĩra wayo no gũtara kura iria igaikio. Maũra wa Gunya nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Thikũ igĩrĩ thutha wa igoti rĩa gũcokia cira riko gũteanĩria itua rĩa majaji atatũ a igoti inene arĩa metĩkĩririe kwĩhĩtithio gwa Kithure Kindiki ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, atongoria a mũng'ethanĩro nĩ matũgĩrĩtie itua rĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩyathi wa rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ. Gũkũ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua na Aruna ake matarĩirie mwĩhoko wao na rũhonge rwa magoti harĩ gũkinyanĩria kĩhoto. I, Rigathĩ Gachagua, have confidence and faith in our judicial process. And the framers of the 2010 Constitution created 4 levels of judicial intervention. In those 4 courts, somehow, we have judges of integrity who will be able to give justice not only to Rigathĩ Gachagua, but to the people of Kenya. We clearly have a constitutional crisis. As we speak, we do not have a deputy president. We have 2 deputy presidents, okay? And I respect Kithure Kindiki. He is from my part of the country. He should do the honorable thing and resign so that he can now allow due process to take place. You are illegitimately in office. You are illegally in office. You are therefore an illegitimate deputy president. Do the honorable thing, Professor Kindiki, and resign. The law as it stands today and the ruling that has been given means that Kenya has 2 deputy presidents. Gachagua ũrĩa ũnyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa Full Gospel mwena wa Matangi mbere ya gũtabania mũcemanio wa mũingĩ taũni-inĩ ya Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, augĩte gũthiĩ na mbere gũtetera Kenya rĩrĩ mawakiri ake maramũtetera magoti-inĩ gũkũ atongoria angĩ a mũng'ethanĩro matũgĩrĩtie itua rĩrĩ ta ũhotani mũnene kũrĩ Gachagua. The ruling by the Court of Appeal has clearly demonstrated the illegality, the political manipulation that happened to try and get Rigathĩ Gachagua being dismissed as a deputy president. One has to go. And it means the elected people's deputy president remains Rigathĩ Gachagua. It means we have an imposter in office who is an illegitimate deputy president, and let him do the honorable thing and resign. Igũrũ rĩu atongoria ya mũng'ethanĩro nĩ mateanĩirie wamũrani ũrĩa ũratabanirio nĩ Ruto wa makamishna na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC, makiuga Akenya nĩo marĩ na kiugo kĩa mũthia kĩa atongoria arĩa magatongoria bũrũri ĩndĩ ti makamishna anini a kamĩtĩ ya ithurano. What is important ni Wakenya wajiandikishe. Majenzi mpo? Nyinyi ndio tegemeo la Kenya. Tafadhali jensi na muomba muende mchukue vitambulisho, mjiandikishe kura. Even if you go ahead, Bwana Ruto, to handpick that chairman, even if you made that chairman Farouk Kibet, we are ready, we are going to beat you, we are going to send you home to Sugoi. Kenyans should not be worried by the William Ruto IEBC. As Eugenia said, we would take him home. And it was not us, it's the Kenyans, the suffering Kenyans, the jobless Kenyans. Atongoria mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mũrũgamo wao wa kũnyitana nginya mũthia nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Gũkũ makĩranĩra nginya kwĩhotha wene nĩguo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ na kũhonokia bũrũri. Ikisemekana si mimi si Kalonzo ni Wamalwa, sisi yote tutamuunga mkono. Isiposemeka ikiwa sisi wote ni Martha Karua, sisi wote tutamuunga mkono. Ikisemekana sisi sote ni Matiang'i, sisi tutamuunga mkono. Bora tutoe 1
Hapo muko tayari? Iri-inĩ rĩu Gachagua nĩanĩrĩire atĩ mĩbango yothe ya kũmba kĩama kĩerũ nĩĩrĩkĩrĩire na nĩmegũkorwo magĩkĩrugũria kiumia-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na atongoria arunake a mũng'ethanĩro nĩ mokĩrĩirwo kumana na mũrũgamo wao wa kwagira kĩene andũ arĩa maramũrirwo nĩ President William Ruto kũihũria mathenya kamĩtĩ-inĩ njerũ ya ithurano mĩhaka IEBC. Atongoria arĩa megiritanagia na thirikari marĩ kaunti-inĩ ya Nandi moigĩte Kalonzo nĩonanĩtio hinga amu arĩ ũmwe wa arĩa matongoragia kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano ya NADCO ĩrĩa yendekithirie kũmbwo kwa IEBC ona ihenya uria kwahoteka. Ida-inĩ rĩu mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩaugĩte tabarĩra ciothe cia thirikari iria ikwamĩte na ikũrumũrwo werũ mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ ũkinyĩte, torĩa Mwaura wa Ndung'u aratarĩria. Thutha wa mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka kũregana na kwamũrwo gwa kamĩtĩ ya IEBC harĩ marĩtwa marĩa mamũrirwo nĩ president agĩtetia mũng'ethanĩro kwaga gũkuruhanio, rĩu ambunge arĩa megiritanagia na thirikari nĩ mambĩkĩte mbũkĩrĩra kũrĩ Kalonzo ũrĩa marauga arongoreirie kũhanda iremithia igoti-inĩ. Hii ilikuwa consultative kwa sababu ilianza Bomas NADCO ambayo ilikuwa imeongozwa na Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah. Hapo ndio walituletea sheria ya bunge, katika bunge sheria ya IEBC. Wakasema selection panel ikuwe expanded. Ndio Mheshimiwa Kalonzo akatoa mtu yake anaitwa Dr. Koki Muli akakaa kwa ile selection panel. Atetia ya marauga Kalonzo ni ũmwe wa ikarigĩti arĩa matongoragia kamĩtĩ ya gwetha ũrũmwe gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro ya NADCO ĩrĩa ũmwe wa mendekithie nĩ kũmba IEBC njerũ, rĩu makiuga arĩ na ũhinga na gũkũ makĩmũnyũrũria na mĩthingi ya kiũteti. Ningependa kumuuliza ndugu yangu Kalonzo, tafadhali nionyeshe kwa hii sheria ambayo tulipitisha ni wapi inasema ati Kalonzo mpaka aulizwe. Ya pili, wakati nyinyi mlikuwa katika mamlaka na uhuru katika ile serikali ilipita, wakati mlikuwa mnaweka wale kina Charera na wenzake, ni siku gani mlimuuliza William Ruto? Kama hamkumuuliza, mnangojea sasa muulizwe na nani? Mambo ya IEBC ifanyike haraka sana ili sisi wale ambao hawana representation wapate pia kupata nafasi ya kuongozwa. Ati sasa mtu anakasirika ati yule amekuwa chairman ama amekuwa mmoja wa wale ambao wanaenda kupigwa msasa ni Turkana. Kwani Turkana walikosea nini Mungu? Wabunge mupitishe hii maneno ya IEBC ili tuwe na IEBC. Kuna constituencies ambazo hawana representative. Kuna watu ya upinzani ambayo wanapinga kila jambo. Wakilala wanatuambia manifesto yao kubwa, Ruto must go. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Kalonzo ugĩte president ndaigana gũkuruhania mũng'ethanĩro wa kĩanĩra Erastus Ethekon ta mũikarĩgĩti wa IEBC, o ũndũ ũmwe na makamishona atandatũ na ũguo agacukĩra kũrĩ na wara wa mũrani-inĩ ũyũ, gũkũ akiuga rũciũ nĩaharĩria ndũmĩrĩri makĩria. Ihinda-inĩ o rĩu mũnini wa President Professor Kithure Kindiki arĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩaugĩte thirikari ndĩrĩ na mũbango o wothe wa gũcindana na kanitha maruta-inĩ ona mĩtaratara. There is no competition between the church and government. The church plays a complementary role to what the government does. Our objectives are the same. We applaud the Catholic Church because the Catholic Church is one of the churches, one of the denominations that has been in the forefront of supporting the objectives of the social development of our country. Kindiki athiĩte na mbere kuga thirikari nĩ hotete gũthara bũrũri kumana na kũhatĩrĩka kĩwonjoria. Gũkũ ningĩ akiuga nyingĩ cia tabarĩra iria ciakwamire nĩ ciethĩirwo bajeti na nĩ ikwambĩrĩria mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ. Mambo ya mashindano ya siasa tungoje, tutamenyana siku ile ya campaign and we are not worried about anything. We are okay. Kwa sababu wale watu tunashindana nao, even them they had their time. So mimi nikiwa deputy president after 2 years and a half, mutaniuliza ni nini umetuletea hapa Meru County. Tukitaka kukata Nithi Bridge tuingie ndani iende straight to build a tunnel, we need about 50 to 60 billion. Billion shillings. Tukitaka kufanya dwelling na diversion kidogo, we need about 15 billion. Ndio unaona rais imechukua muda kuimplement. Sio kitu yenye unaamuka tu haraka na kufanya, it's very expensive. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.
Tugithie na mbere na riboti ĩngĩ nĩ atĩ mweri-inĩ ũyũ wa gatano nĩguo ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua atanyĩtwo gũkorwo akĩrekereria kĩama gĩake kĩerũ kana akĩrugũria kĩama gĩake kĩerũ gĩa gĩũteti ta ũrĩa eranĩire mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku thutha wa kũhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa President mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku. No na mbere ya kĩama gĩkĩ kĩrugũrĩtio, maũndũ maroneka magĩthio na mbere magĩcenjagia gũkũ dalili cia tene cikĩonania ũteti wa ciama thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya waga gũkorwo kĩrĩrĩmbũka na njĩra nene, na ũũ nĩ thutha wa mũthiriti wa hakuhĩ wa Gachagua nĩwe Kimani Ngunjiri gũkorwo akiuga nĩ ararugũririe kĩama gĩa gĩũteti kĩrĩa kĩũĩkaine ta Future Party, o ũndũ ũmwe na atongoria angĩ arĩa meranĩire kana marerĩkana marĩ na ciama cia gĩũteti. Hihi ũteti wa kĩrĩma wĩikarĩte atĩa? Mwandĩki witũ Kimani wa Ngunjiri na riboti ĩno. Mweri ũyũ wa gatano nĩguo warĩ wa kĩranĩro kuma kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kũrugũria kĩama gĩa kĩũteti, na maitho na matũ ma mũingĩ wa kĩrĩma metereire na hĩkĩkĩ kũmenya rĩrĩa kĩama gĩkĩ gĩkarugũrio. No ona mbere ya kĩama gĩkĩ kũrugũrio, dalili cia tene cironania atĩ ũteti wa ciama thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya waya kũrĩrĩmbũka matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, na mũhiano wa dalili ici nĩ itua rĩa mũthiriti wa Gachagua Kimani wa Ngunjiri ũrĩa kiumia gĩkĩ aranĩrĩire atĩ nĩ arandĩkithirie kĩama gĩa kĩũteti kĩrĩa kĩũĩkaine ta Future Party, na gũkorwo rĩũkĩte thikũ nini mbere ya Gachagua kũrugũria kĩama gĩake gũkonania atĩ mbĩtĩka ya ciama yaya gũkorwo nĩyo ĩrethondeka. Kĩama gitũ ti gĩa kũhũra thirikari, kĩama gitũ ti gĩa kũhũra Gachagua, kĩama gitũ ti gĩa kũhũra arĩa angĩ, ona ti gĩa kũhũra Matiang'i, ona ti gĩa kũhũra ũrĩa ũngĩ. President nĩanjĩtie gũthondeka ciama ingĩ arenda kũrehe kĩrĩma-inĩ nĩgetha tũgayanie. Sisi hatuko na mtu yoyote, sisi ni chama na Mungu yetu. Ngunjiri augĩte atĩ kĩama gĩa Future Party gĩgũkorwo na ũigĩrĩrĩki mũnene wa gũcokanĩrĩria mũingĩ, na ũyũ noguo mũrũgamo ũrĩa ũkoretwo na Gachagua, na hihi kĩũria kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ ũrĩa mũingĩ wa Mount Kenya ũrĩcokanĩrĩrio mũthia. Ithuĩ twanyitana twarie mwario ũmwe, gũtirĩ tũgakorwo twĩ nja ya thirikari. 2027 tũgakorwo thirikari-inĩ na njĩra nene mũno, na no mũkorwo na kĩama na mũcindo tũtwakĩ na Jubilee na kwarĩ na gĩkĩ kĩngĩ kĩa UDA na twarĩ ciama icio cierĩ, rũrĩu tũrarĩ ciama icio cierĩ. Oro kiumia-inĩ gĩkĩ nake mũthiriti na njĩra nene mũno, na no Gachagua Ngunjiri wa Wambugu nĩanĩrĩire gũcoka kĩama kĩa Wambugu no gĩkĩheanwo nĩ atongoria ake. Kinya rĩa Ngunjiri yerĩ kũhana ta mareyeherania na Gachagua rĩtigĩte kĩũria gĩa kana meri ya kĩama ĩrĩa Gachagua arenda gũtwarithia yaya gũkorwo nĩ ĩtũrĩkĩte na ĩkanjĩrĩria kũingĩria maĩ ona mbere ya yambĩtie thabarĩ ya kũingĩra iria-inĩ rĩa kĩũteti. Mount Kenya gũtirĩ na political confusion, na andũ aitũ ti akĩgu mũĩkwo ti mũkindara akĩga na ũngĩaria na andũ macinani moĩ piũ ũrĩa marenda. Nĩ ngũbanga rũrĩrĩ rũrũ wega na niĩ ti ũndũ wakwa, nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ na rũciũ rwitũ. And we have no problem with other people who are launching. Na ĩkanjĩrĩria kũingĩria maĩ ona mbere ya yambĩtie parties. Tarĩu nĩ ũraigua Kĩoni gũkũ akĩrũgarũga agĩtwĩraga rĩu no nginya andũ mambe mahinyie kwao. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tifania mũngũrũrio wa kũngania makĩria ma ciringi milioni 200 kuma kũrĩ akombori arĩa maikaraga nyũmba-inĩ cia kaunti na matikoretwo makĩrĩha nyũmba icio. Abithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa manyũmba kaunti-inĩ ya Nairobi Lydia Mathia ahithũrĩtie atĩ kũrĩ na akombori amwe matarĩ marĩha nyũmba iria maikaraga kwa makĩria ma mĩaka 10 mĩhĩtũku. Gĩtaũ Wanjikũ na riboti ĩno.
Wagi wa ũrĩhi wa nyũmba ũthiĩte na mbere na kũima kaunti ya Nairobi kĩgĩna gĩa kũgacĩrithia motungata ma nyũmba na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere. Rĩu kaunti ĩkĩanĩrĩra mũngũrũrio wa kũhũrana na mũtugo ũcio. Abithaa mũnene wa rũhonge rwa nyũmba kaunti-inĩ ya Nairobi Firedia Mathia ahithũrĩte kũrĩ na akombori matarĩhĩte nyũmba thĩinĩ wa mĩaka 10. Ahithũrĩte kũrĩ na akombori matarĩhĩte nyũmba thĩinĩ wa mĩaka 10. The people who are not about 200 million. So mtu wako na deni ya April, March huyo watusumbua na yesa sana, because we know it's just a matter of time they'll comply. They have a record of complying. But the ones who really we will not tolerate anymore are people who are staying in houses 6 months, 1 year, 2 years, 3 years. 10 who are staying in houses 6 months, 1 year, 2 years, 3 years, 10 years. Ni namba na kwa kũrĩhĩra mĩgũnda yao, akiuga thĩinĩ wa mĩgũnda makĩria ma 250 no ene mĩgũnda 50 marĩhaga. Rĩu akĩanĩrĩra mũtaratara wa gũtigĩrĩra kaunti nĩ yongania mũigana wa ciringi bilioni 10. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na rĩu mwĩroreri mwende tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa Mbui wa Ndirango hatũhe riboti cia kuma kũndũ na kũndũ.